Maobitha a borithi kaunti-inĩ ya Bungoma mekinyĩtie thibitarĩ-inĩ mũnene wa Bungoma kũheana ũteithio wa itĩ cia arĩa marĩ na wathe wa magũrũ kũrĩ ciana iria itarĩ na ũhoti wa gwĩtwara. Komanda wa borithi wa gĩcigo gĩkĩ Francis Kori oigĩte nĩguo gũkinyanĩria ũteithio ũyũ nĩ mahũrĩtwo njeki nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega. Going around donating these wheelchairs and mobility devices to persons with disability, and we are not going to stop. And since I'm here, and with partnership with Nakuru Menengai Rotary Club, we will ensure that we will have a number of those ones who will be benefiting from this initiative where we've started, and we won't stop. Aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na mathĩna ma cerebral palsy nĩ gatagatĩ wa arĩa ciana ciao igunĩkĩte na ũteithio ũyũ. Changamoto ya kwanza ni kumbeba. Nilikuwa nikimbeba tu juu hakuwa na mahali pa kukaa pazuri. Alafu ingine ni chakula. Hakuli ile chakula ya kawaida. Yeye ni anakula chakula tofauti na yenye sisi tunakula. And the numbers here in Bungoma County Referral Hospital are huge. So when we get this initiative of a well-wisher coming to our hospital to support these children, ours is to say thank you so much. On behalf of the children and on behalf of the families, their lives are going to change. Thibitarĩ-inĩ wa Bungoma nĩ kuo ciana ici ikoretwo ikĩamũkĩra ũrigiti wa kũnogora mĩĩrĩ na mĩkiha. Gũkũ aciari arĩa mangĩkorwo na ciana irĩ na thĩna ta ũyũ makĩũrio maciumĩrie nĩguo ciamũkĩre ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.